Ũũ nĩguo gũkũhanaga mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, mucii wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na ũrĩa ũranyitikania na mũrimũ wa homa ya coronavirus. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ megitĩte o wega nĩguo kũhuhĩra ndawa mucii kũrĩa araikaraga na indo iria arahutanĩtie nacio. Bathi ĩno ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkua mũirĩtu onayo nĩ huhĩrirwo ndawa o wega nja ona gwata thĩinĩ na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo kũrĩ na virus o yothe ndĩgũtamba kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩmĩhutĩrĩria. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri na maabitha a kaunti ĩno ya Kajiado arĩa megwĩkinyĩtie maugĩte atĩ muoroto mũnene wa gũtabania mĩhang'o ĩno nĩ gũtigĩrĩra arĩa maraikara gũkũ na kũrĩa kũrigicĩirie matirĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Procedurally, when we have a case of this nature, we make sure that all our neighbors, maybe corridors, furniture, sitting rooms have to be disinfected so that we make sure that there are no organisms surviving which could be as a cause of disease transmission. Gũkĩrĩ ũguo arĩa marigicĩirie kũrĩa mũirĩtu ũyũ araikaraga nĩ morĩtio kwaga kũgĩa na hahu o yothe, kuona thirikari nĩ marũmbũitie harĩ kũmagitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Wananchi wanastahili kujua kwamba ingawaje hili janga ni kweli imefika hapa, hofu mingi ambayo imekuwepo haistahili kuwepo. Wananchi wafanye kazi yao kwa njia ya utaratibu, lakini wapunguze uoga. If one of them has the conditions and signs and symptoms we have mentioned, then those people have to undergo what we call self-quarantine. In the absence of that, the residents have no problem. They can continue their normal routine work. Ciiko cia andũ arĩa maratambia ndeto cia mũhuhu ciĩgiĩ mũrimũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo gũcũngĩrĩria mũingĩ kũgĩa na hahu na wagagu nĩ kũmithĩtio na njĩra nene gũkũ arĩa maracitabania magĩthingatwo gũciĩthema. Kameme TV, njĩtagwo Ithera wa Gĩcũhi.